Mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuura nĩ yambĩrĩirie gũcũngĩrĩria hathara icigo itiganĩte, mũiyũro wa maĩ ũkĩambĩrĩria gũthamia andũ nginya mĩciĩ-inĩ yao. Ũũ nĩguo kũhana icigo-inĩ imwe cia kaunti ya Meru, aikari rĩu makĩgeria kũhonokia indo ciao nĩ mwaraho wa maĩ ũrĩa ũhobanĩirie nyũmba ciao na kũmatiga matarĩ na ũikaro, mawĩra ona mĩgũnda-inĩ. Nyumba moja ile tulikuwa tumeweka vitu vyote, chakula na nguo, ikaenda ikasombwa na maji, ikaanguka, ikabomoka. Kijana yule alikuwa amebaki ndani, akatoka tu, alinusurika tu kwa upeo wa nini wa nywele tu hivyo. Sasa saa hii sisi hatuna nguo mahali hata ya kulala, mattress sote, blanket sote zimelowa maji, zingine hata zimebeba viatu ya kijana ya shule na hata uniform zilienda na maji. Hatuna chakula, chakula yote ilienda na maji, watoto karibu wasombo na maji. Mbura nene ĩrĩa yurĩte mwena ũyũ nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya o mũthenya gũkũ ũkui ũkĩrũgama kuona ngari itirahota gũkĩra kuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ, aikari nao magĩtigwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ maĩ ma gĩko hamwe na mĩgũnda yao gũthũkio. Bibi na watoto wengine, hata mtu unalala pande hii, mwingine analala pande hii. Kwa hivyo sasa sisi kama raia wa hapa tumeumia kabisa kabisa. Sijui hata magonjwa tutaenda hospitali gani, sababu na kanyanga uchafu, kuna wadudu kwa ile mto, kuna nyoka, masewage, hata choo zenyewe zimejaa kabisa kujaa, manyumba zimebomoka. Munini wa kamishona wa tigania ya ithũĩro Faith Mũrage nĩ ahinyĩrĩirie aikari kwĩmenyerera mahinda-inĩ maya gũkũ akĩranĩra atĩ thirikari nĩ ĩkũmateithĩrĩria. Epushe na hiyo mikasa because ajali ni ajali na inafanyika, si ndio? Hiyo maji vile nasikia ilikuwa asubuhi mapema, ukipata mto kama sasa hii barabara iko na hapa, kweli imekuwa barabara, sio? Umeamuka umekuta ni mto. Don't insist. Aikari a mwena ũyũ nĩ matarĩirie thĩna ũrĩa marĩ naguo, amu aingĩ macũngĩrĩirio gũthamĩra matũũra mangĩ gwetha ũteithio wa irio na kĩraro kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Sasa kama saizi nimehama boma kama nne. Sasa hata nimechoka, hata nimeacha manguo kila mahali. Mfugo yangu ingine imepotea, hata sijaona, ni ng'ombe tu nimeona moja. Aikari aya nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ĩmateithĩrĩrie na mbeca iria ciaigĩtwo keheri-inĩ kũhũrana na mogwati ma mbura. The funds that were set for the El Nino preparedness should come in place and they try to help these people. And if there were such funds, I think those funds should be released now kukuja kusaidia watu because we need them now more than any other time. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.